Ngatho cia mwanya ucio ni Gitau wa Mathu muithigeni wa Mbare ya Njano. Riu ndirenda wone muthako ucio wa igua ndaiga muthako wa gicanjara ngucio riu ni wa wota kuona muthako wi green muno muno. Na ni muti ugikira iharaihaga oro hanini na haha ni hari ndogu mutongu wi haha uratamba gikani ukuhota kuoneka mutongu ucio na ungiurora haha thi ni ukuona ni urakura ni gutamba uratamba thi ta mirio ucio ni muthemba ungi wa ndogu. Uguo miti ino itu ni iri mithemba mingi mutongu ucio niguo witagwo mutongu waitu kwi witagwo waitu wa mutitu wa kiriti uguo. Tuthiete na mbere kwaria uhoro wigie kirira giki gia kuraga uthoni na giikaro nikio turenda kurora giikaro kia hindi iria uthoni uroragwo tondu hau niho ndeto iria nene muno ikoretwo inyitireire. Ndinyihitie muno ta thanda ya ugimbi njitikiria ituthi na mbere na kwenjera uhoro uyu tondu ni undu uroneka hindi iria uthoni uroragwo andu matikoragwo mari ndugu na tondu andu acio matire ndugu ni undu wa gukorwo matire ndugu maundu maingi muno matiguithanagia na koguo aciari wenyewe tio mangiaraniria na ungigeria gwetha ugerie kwihingisha gwetha uria aciari mekwaraniria maita maingi muno ni ugukora tutirathie uria twagiriire gukorwo tugika na ni tondu wa gitumi kiu ri athuri aya a kiama na ndauga ni hinya muno ndo njarie clip cigana ona itariti uhoro wa kiama. Athuri aya a kiama ni abata muno hindi iria kuroragwo uthoni uyu tondu aciari matingihota kwaraniria tondu ngoro ciao ti ngenu. Andu aya ti riria marari ndugu mararanagiria manyitaine. Andu aya riu ni andu matari ndugu orona hanini na koguo maita maingi matingihota guikara athuri aria kiama magagitumwo ringi makirwo riu ri na gatagati ka wona maikara thi ni tondu ni ogi na ni njirigite guikia clip ingi na ngiuga we wona wetwo hindi iria uthoni uroragwo i muthuri wa kiama urugamage wega tiga gucira tu o cira wa mundu ro gwitire ta we muthuri kana ta wi wakiri uthuritwo hau wi wakiri aca nduthuritwo hau wi wakiri uthuritwo hau nigetha urute kana wike maundu maria mangitura magathithagia kiama na ndoiga magathithagia kiama niki ni tondu kiama nikiri mutaratara wakio kia uria gikaga maundu ati muthuri uria uma hau ni muthuri mutiiku ni muthuri wa kiama mundu wi mao uria areka. Now tucoke haria tukugaga riu tondu uthoni ucio ni wa riu andu acio riu ni marikia kimera kiria moima na makuhana andu a matigacokanwo riu gukamenyekana ugi namo marakara ni magwagwa wona magwagwa mwanake ucio urarega muiritu ndari rutha angikorwo we ni arega muiritu uria ndarendwo akorwo egiikaro-ini kiria tondu akorwo egiikaro-ini kiria ni eguikia miario itari mithaka na andu aria twina o thiku ici ri ruciaro ria twina ruo thiku ici ni ruciaro rurume. Tariu ndironire muthenya wa ira handu ngicokia ngari thutha muiritu yagicoka na thutha tondu ni kurakiuraga iraturuma ngari ingi na ni ngari ciere iraturumanire na cumere ya thutha koguo hatire handu heka uria na ndirauma na ndirathie na ndirarora muiritu ngari iria ndirona ndiri na mundu na tondu ngari ni irahingite barabara ndireciria reke njige ngari uyu nigetha hingure barabara andu aria angi mahuthire barabara no nie na nie nigetha ngiethe mwene ngari ndimwira ndahutia ngari ino yaku na ndina meka undu no ndikwenda uke ukore ngari yaku uke wirwo ati ngari yaku ni ringirwo ni mundu na thie no mbere ya nginya njigite ngari muiritu uria urari thiini wa ngari iyo ya double cab ni aroimite na akoka hindi iria nyumire ndekunjaragiria no riria ona ngiuma oka na numa ni atia ngwendaga kuga ruciaro ruria twina ruo mahinda-ini maya ruciaro rutari hadafu orona hanini na andu acio ndauga mutari hadafu in reference na uria mariactaga thiini wa undu uguo tiguo maithe maitu mendaga hindi ciothe warora mundu ukona mundu uyu ni ari na gitio giake
na u ni tondu wa gitumi kiu ri ndingimwira ona ta ngerekano teyo waigua ndahutia muiritu ucio nioka ni anuma na iganaine na iretu ariakwa ti ati ni munene kumakira no we nioka na ona ndiri undu njikite na ngari ona ndakirorete insurance na ikiri na namba kuguo uria ndirenda kuga haria mutugo ucio wa mbeu njithi niguo uruthagiririo hindi iria kuroragwo thoni ati athuri na ndauga uguo nigetha athuri na aciari muhige ati mutikanagerie gwita giikaro kiu kiroragwo thoni mutikanagerie gwita mwanake na muiretu tondu wona moka mekumwagira thoni hau na mamwagire gitio ona mekurumana mwi hau ona muiretu ucio neiganite arume aciari ona mwanake ucio neiganite arume aciari na ni undu wa ugi ucio wa maithe maitu ri gutire hindi mangietikirire orona hanini ati mwanake ona muiretu uyu ni megwitwo thiini wa giikaro kiria we muiretu uria urenda uthi warie na thoguo ni egutuma kiama ndumiriri yaku ikinye we mwanake uria urenda ukinye oguo ni nduganite na to cases tuingi muno twa aciari makoiga matihetwo rutha ni mwanake no angikorwo mwanake we mwenyewe niwe ugire ndekwenda muiretu tondu ti wega gutukania aiko mwanake we mwenyewe niwe ugire ndarenda muiretu riu uhoro wa kiama kina hinya wa gukira tondu kiaheo hinya tugire kiama nikio igoti kiaheo rutha rwa gukinyukia ikinya ria guthie kwaria na gutua matua na kuoguo ri hindi iria muthuri uria itha wa muiretu erwo uthoni ucio ni ukuragwo ri riu ni amenywo ni arendwo acokie mburi ciganona na kuoguo itha wa muiretu nake ageta andu a nyumba yao na maita maingi ndatigaga andu aria mariho hindi iria muiretu ucio aracagirio na wona moka haha ni ngwenda kurunga kiugo giikaro tondu giikaro gikorwo gikeheri kwi hau nyumba no riu matuko-ini maya ni tondu wa uria twina ukunderu wa warie ni uguthii ugakora matinaingira nyumba na wona maga kuingira nyumba magaikara handu nja keheri-ini na andu acio ri tiga ni andu a matuko-ini maya makoragwo mari no tugi muno ri ndundu ya kuraga thoni ndirugagirwo ni mundu gukoragwo na mburi ya gutharia nyumba no riu hindi iria gwathio kwa muiretu ri gutire nyumba ya muiretu irari kwao nyumba ya muiretu irari kwa mwanake uguo gutire hindi kungigia na igongona ri kuria kwa muiretu ria kuohora muiretu uguo hindi giikaro kiria kiariririo uguo no ni kuri ngoi maciaracitio ni gwaititwo thakame uguo ni kuri ngoi maingi igaitwo thakame he mburi ingi ikaitwo thakame nigetha yohore muiretu uyu ukamenya ni kiama gigutumagwo kuria no ni kuri na giikaro kiria gikuhariririo gia guka gucokia mburi ici na gia kurutirwo igongona ria kuohora muiretu uyu na mburi icio itiguthinjirwo kwa muiretu tondu mburi ino iretwo ya gutharia nyumba na nyumba ya muiretu ndiri gwaithe angikorwo muiretu uyu ndari aitirwo mburi thakame then hatire na igongona ria guita thakame nigetha riohore muiretu na ni tondu wa gitumi kiu ri tondu no mburi irabatara gucokio ri riu athuri aria kiama ni meguikara keheri-ini na makiinukie mburi mahundure mburi kwa mwanake matekugia na giikaro kia igongona ngwiciria riu hau ni ndirahota gutheria difference ya riria guthinjitwo na riria gutathinjitwo angikorwo muiretu ucio ni muthinjire igongona ria kuohora muiretu uyu rigakorwo kwa itura-ini ria kwa mwanake kana kwa mwanake not nyumba na kuoguo the basics kana kindu kiria turuthagiriria ki ugi uria muhithanie wa mugikuyu hindi ya kuraga uthoni ni ati giikaro gia kuraga uthoni tiga ni andu a matuko maya nginya marehitha gitire nyumba kinja ya nyumba na riu iteguconoka ni wega njuge atiriri
tondu giikaro giki kinja ya nyumba ri kinja ya nyumba mucii uriku ngurani ironeka hindi ria mwanake areganite na riu mwanake arikia kuregana ri riu tukaruthiriria tukona angorwo mwanake ni areganite na ni gwathinjirwo itura ria kwao no kugoka kurutwo igongona ria gutharia nyumba ya muka tondu wi guku yerwo ithario nyumba ya muka niki yerwo ithario nyumba ya muka tondu nyumba iyo ya muka ndikanoke mukonge kuciria kiriria gikoro kihuana nyororo giki kigucagia giki kingi uguo ri hiria tugaga uhoro wa igongona ritagwo ria gutharia nyumba ya thario na ikwa muthuri nigetha nyumba iyo ndikanoke muka ungi uguo ri angikorwo nyumba iyo ya thario ndikanoke mundu ungi ri na ya thario na igongona ri yuma kigongona uguo kigongona kia mundu mukoyo gia thario nigetha gutikae kigongona kia mukoyo no ri ungi uguka itigaturanirwo na kuguo ri riu ngwiciria ni twagia na basis kana ni twagia na kihumo gia kirira kiria tugaga ati wahikia mutumia ucoke umute ndukae kurehe mukongi hau nikio mutumia uria hindi ya wa murega no muhaka undu ucio tindikanwo naguo nginya gutigirirwo ati nyumba iria irari mutumia ucio ni ya thario na ndoiga ni ya thario kuringana na matuko-ini maria hindi ya nyumba ciari temporary gukira muthenya wa umuthi tondu muthenya wa umuthi ni ugugiaka nyumba ya mahiga na wona warikia gwaka nyumba ya mahiga ucoke kumanagia na hau uigue ndukwenda mutumia ucio tondu turauga mwanake riria atarendana wahikia mutumia ungi ndukae kumurehe nyumba iyo ni ukubatara urute igongona ria gutharia kigongona kia mutumia uria nigetha urehe mutumia ungi kigongona-ini giki na kuoguo ona ungicokerio mburi gukinye ruracio ruria na tugire ni rurengangati ruothe gukinye ni rwanengeranwo nyumba iria ndukae kuhuthira indo tondu nyumba to nyumba ikio na indo no itono gwikokiri ukombori-ini uririkane ni wagirire gukorwo wina igongona ria gutuithania mutumia uyu na uyu ungi tondu niki gigutuma wike uguo ureka uguo tondu waga gwika uguo roho uria uratumire uingate muka uria no uguka uingire he muka uyu na ukore nake ukienda kumuingata koguo kirei kiria kirarire mucii uria gigoka gigacokera mucii uyu ungi uguo niguo uratuma uke urute wira ucio na koguo nigetha utuithanie roho ucio uratumire uingate muka uria na muka uria ungi ukurehe ri ugakiruta wira wa muthemba ucio ndigitirihite ndeto ici tondu ni ngwenda kwaria uhoro wa hindi iria andu mangikorwo matirenda ngiuka ikereka riu ringi ngwenda kuingira uhoro wa andu aria matirenda we ndarenda watumira mundu kiama na wona watumira mundu kiama aigua ndekwenda kwaria nawe kana ahuana tarenda gukuoha kana gukunyita mateka holding you hostage ndukae guthie kuraya tondu ndeto ici ti ati ni ngano cia marimu maya ni maundu maria marekeka micii iria tuciaritwo na koguo ni wega tukinyukie na uhoro wamo mutikae guthie kuraihu mungirendwo ni Ngai mwendwo ni andu na mwendwo ni indo.